Mĩhang'o ya kũrĩkĩrĩria kwa waki wa itegero rĩa maaĩ itũũra-inĩ rĩa Mũratĩri wodi-inĩ ya Kabare ĩkirie kũrĩka na ĩrĩa ĩtuĩkĩte kĩonereria gĩa gũkinyia mũthia thĩna wa maaĩ, kuona atĩ wĩra ũcio ũrutĩtwo gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ 100. Ũũ nĩ thutha wa thirikari nene kwambĩrĩria tabarĩra ya maaĩ ma kũhũthĩka nĩ mũingĩ wa Kerugoya Kutus, na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũninĩra makĩria aikari 400,000 kuma kaunti-inĩ icio thĩna wa maaĩ. Kirinyaga nĩ kwĩtuna thĩna wa maaĩ kwa ihinda inene, so ino project nĩ gũka bridge that gap na aikari a Kirinyaga in the next 20 years to come, that is up to 2040, thĩna wa maaĩ twarĩ na Kirinyaga yothe, that is Kirinyaga Central, Kirinyaga East, Maya West na Maya East. Ataaramu maugĩte atĩ thĩna wa maaĩ ũgũkorwo ũgĩthira kaimana matũũra-inĩ marĩa tabarĩra ĩno ĩgereire, kuona atĩ taũni nyingĩ cia kaunti ya Kirinyaga ikoragwo na maaĩ ma kũgaywo. Mũrandi ũyũ warĩka nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe maaĩ matheru na maaĩ maingĩ at a tune of 30,000 cubic meters per day. Maaĩ maya nĩ megũkorwo makĩhota kũnyihia thĩna ũrĩa ũrarĩ ho wa aikari a matũũra macio ndagweta magĩkorwo na maaĩ matarĩ maiganu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maaĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Maina augĩte atĩ ĩno nĩyo njĩra ĩmwe ya kũnina thĩna wa maaĩ matũũra-inĩ na makĩria mataũni-inĩ marĩa tabarĩra ĩno ĩgereire. Ĩmwe nĩ taũni ya Kerugoya na matũũra marĩa marigicĩirie, taũni ya Kutus na matũũra marĩa marigicĩirie Kutus, taũni ya Kagio na taũni ya Sagana na matũũra marĩa marigicĩirie taũni icio. Augĩte atĩ ũyũ nĩ mũbango ũgũkorwo ũkĩanjia kũruta wĩra kwanjia mweri-inĩ wa gatano, ikinya rĩrĩa rĩiyũkĩtio na njĩra nene nĩ aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ mekũhota gũkorwo makĩongerereka nĩgetha ũnyihanyihe ona tũtigũkorwo na thĩna wa maaĩ rĩngĩ, tondũ rĩu maaĩ macio nĩ mekũigana. Nĩ tũrahope atĩ akorwo nĩ gũkorwo ĩkuo na ĩrutithio wĩra wega, maaĩ nĩ mekuongerereka Kagio na taũni iria ikuhĩrĩirie. Kũringana na mathabu ma ndari ya Kenya, milioni 28 matiamũkagĩra maaĩ matheru na kũrĩa milioni 41 matikoragwo na maaĩ ma kũhũthĩra. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩguna mũikari wa kaunti ya Kirinyaga na maaĩ matheru ma kũhũthĩra, na kũrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria aikari 400,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.